Urari muthenya wa mwanya. Nyimbo ngemina nduyo irahumba riri igongona riri ria gukungũĩra miaka 50 ya utungata wa Father Romano mwena wa Kieni. Kũringana na etikia aya, miturire yao ni cenjetie na njĩra nene kuma rĩrĩa Father ũyũ akinyire gũkũ mwaka-inĩ wa 1972 kuona ni amateithĩrĩirie kũgacĩrithia miturire yao na njĩra itiganĩte. Rĩrĩa kwagĩire na mĩrimũ ĩno yagĩire tahonagwo, Father Romano ni ahotire gũcokanĩrĩria andũ acio arĩa arwaru na makĩria na tiga ndawa, njĩra ya kũmahe rwendo. Harĩ project twĩtaga Mũtitũ project iria teithĩrĩirie andũ aingĩ thĩinĩ wa mũgũnda parish na location na iria nene mũno, tondũ tene nĩ gwakoragwo na haro cia maĩ, no kuma twagĩa na maĩ marĩ thĩinĩ wa mĩberethi gũtikoragwo na mathĩna. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩu, Father Romano ni akeneire kanya ga gũkorwo agĩtungata aikari a Kieni, akiuga ni arerahĩra gũkorwo ahutĩtie mĩtũrĩre ya makĩria ma andũ 3,000. Nĩ ũndũ wa andũ othe gũteregetithwo kano gatagatĩ-inĩ ka mũndũ wa Katholika na mũndũ wa ndini yengĩ, tondũ andũ othe nĩ ciana cia Ngai na nĩ ũhoro ũrĩa andũ a gũkũ nĩ monire atĩ nĩ wega. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.